Kiaria. Turi o TBT ri. Tene ri. Tene ni kwari andu mari privilege ya ri depending no akoraga ringi kwanyu ri mwana uria mukuru ri ni ma sacrifice agwo muno nigetha uthome kana age sacrifice ucio mumeta thutha eke atia athome ni gwathiaga uguo ona thina naguo wari o muingi no na ciringi na wega kundera muno riu akora riri ke millennials mwana uria wari mukuru tondu eragwo mwana mukuru no taithe kana nyina no ya wapagwo Gathaia toka hanini mwari na thoguo ukaingira riu nguragia atiriri tondu wakoraga maita maingi riri ni undu wa tumathina turia twari kuo mucii ri we mwana uria mukuru ri githomo ni kiaga kuingira wega na ti kuria utakiui na ma first born ni mako makuithitio murigo munene muno wa family ona ndia cia nikio mare magone guthoma riu gakora nginya riri gia kuremereire brother yaku ucio munini ri agukinyirire hau ni mundu agatiranagiria aria kianogia biu ino ndio thukuru ni iracokeragwo aiguaga yatiriri Gathaia oi we study ke ni de fai ino ni tata yu ate Gathaia ate oragira we study ke 6 muthoni ukaigwa mugayo gatiriri mathoma nake Rio tata wanyu ne muthoni ndio mutigite na miaka ngana ta mungima ya mamu wanyu ndetekagira nginya uge yo nginyirira tata wanyu uragia nake muthoni ukata mamu wanyu acokia mathoma nake o thukuru imwe me kirathi kimwe ni gia kimurigire uyu ni andora matuma andu marege thukuru tata wanyu handu akowe encourage ni gukwira ni gia kimwe riu akoraga ri wagitwo ri wakirwo riu Gathaia ri uria turakena tondu mwana uria mukuru ri na ni uragikinyirirwo ni muthoni ri kana ringi brother yaku na uragikinyirirwo ni wahianyu ri riu turona tureciria turaikara thi na thoguo turona wahianyu tondu nihetukite guthii thukuru ri ingikomo ri ndietagwo boarding marikaniirie nake no riu maxi cianyu ikorano uyu wanyu munini ni ena maxi cingithie hai na family ni ramurora ikona atiriri hena hope mathomo wise mucokerete ri hakiri andu thukuru arimu magutindikaga magatuika board niwe ni marora atiriri hatire energy ona murekira ki mathomo iri waturaga inde ciothe after kigeranio pull up your socks you can do better watiga you can do better ungioni mwalimu akwandikira pull up your socks umenye wi haraihu akwaria no ngia wina mbere ugucia thogithi withi muno wakiru tondu muranyu kana akihitukire na akibatara guthie thukuru cia gukomwa riu tukona mbeca iria ciho ri itingimuigana na ikoigane u tukona twambe tumutware we kuona atia kani ugwicokera kwaja waigua gucokera na ni class 8 acha ikae no menya ndi baba nyore kabala buriri baba nyore igete ku atiriri gutiri mundu ukagimara ataringitie class 8 tondu menya ndikire tene rugongo ri
twagimagaraga kana wagimaraga max cia KE ciaima nigetha kumenyeke niguthi na mbere kana ni ribathi na ndio na aciari mari wacarero thondo ariri ona angiamenya ni uracokera ri ndwacokerithagio thukuru iyo cenjagio no ni undu wa kuhumba thoni ugagitikira agitwarwo boarding ri ndu agikoraga riri rugongo ri o mundu ri we mwana keri muni akagirwo cube giake riu atwarirwo boarding ri na ndungiarigirwo ni mundu uthomagira thukuru ya day school na ya boarding ona mahingite ni tundu gubanga gubacirira tumaundu twake twegoko ni tukuo twake ari arakunja ithanduku ria kiono riri uri ureka atia urarwo no gutire ndo nyumba cio cia huthagirwo uhuru cube ciao tacio me boarding au magara riu ria thie thukuru na safi ya cube giaku ndungiathira nao mucie ndungiathira nao thukuru uragithi na safi ya nyumba thukuru gwika atia ati mamu anyu akwire gathaia ya safi ya cube safi na ciakwa cia thukuru oratiga wahinga nyumba nĩ ũhingĩire ũrahingira kĩ kũu safi nyumba no ihũthĩke ndũngĩ is a utility house tondũ mwanyu nĩ amenyaga no gũcere mũgeni ahingũrwo kũndũ kũrĩkũ ari ndu rathinyũ wĩ thukuru rĩu wakoraga rĩngĩ buratha yaku rĩ wagĩtigwo mũciĩ rĩ rĩngĩ nĩ agĩaga chance gakũruta ici nyumba ĩrĩkũ ĩno we ũkĩhinga thukuru rĩ ũgĩũka ũgakora mayarũranĩtio harĩa watigĩte waiga angaki na we mundu banga tuindo twaku wega ugatiga wahara wega rĩngĩ buratha yaku nĩ kũrairia reo wakuo rĩngĩ no ateithĩkĩte rĩngĩ gwaku nyũmba rĩ rĩngĩ no ageretie ũgathecereria tũndindi kana tũmĩgeka tũiho twathondekagwo twa gĩcagi kana ũkara kĩandarũa thĩ warutagĩra tari hau ũkaingĩra ũgakora ũhũrĩrĩirie nyota ta kapeti ũhũthĩrĩirie nyota ta kapeti rĩu buratha yaku kwa ira rĩ na rĩngĩ nĩ gũkũhingũrĩtwo rĩ akaingĩra kũu na arata makeyũ aku singo ĩno yaku singo ĩno yaku Sasa kwa rĩngĩ buratha waku kuma agimara rĩ nĩ atuĩkire notorious ona nĩ ambirie kũgucia thigara ũgĩkinya kũu ũkĩinũka ũgakora biru ta cia biru ta cia thigara na ndũrũ wagucia thigara wona ndũmĩre thukuru ũthomithagio ũhoro wa drug and drug abuse ũciĩtigĩrĩte ta ngoma no nyumba ĩgucĩirio thigara rĩ ona ĩngĩikara mĩeri ĩrĩ ĩhinge ũhingũre no ũkamenya no ũkarigwo nĩ mũcingo wa gatogo gatiwaraire wathĩra ndũkoragwo hau nĩ ũkoragwo rĩrĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ wariganĩirwo ũgĩthiĩ thukuru ũgĩcoka rĩ rĩngĩ ona thoko thukuru ĩrĩa ũrĩhĩirwo ya boarding rĩ ĩrĩ o hau neighbor mamu anyu akariara ici atĩrĩ ngai ithaga gathaia oi atĩrĩrĩ gathaia nĩ agũtigĩire safi ya ndũĩ ya kũrĩa gwake aca niĩ tũtakĩonanire ũcio no nginya akorwo nĩ yathire nayo thukuru mamu anyu akĩrĩkia kuga ũguo rĩ wĩ kĩrathi rĩ ũiguaga mwarimũ arũgama gathaia yes sir your mother is there, is waiting for the keys. Why did you decide to carry your mother's kitchen's key? It's not the kitchens. Ni ya nani hiyo funguo kama si ya jikoni? My cubicle. Wewe uko na nyumba kwenyu? Uko ndo unaficha ngaos? Uliacha umefungia wasichana kwa nyumba. Sasa toka upelekee mamako funguo na zingojea pale kwa staff room akiwa na chifu. Mamu anyu safi. Ona wakiinuka rĩ mũgakora mamu anyu nĩ atuire kiumbu gĩaku thito. Waku kwarũranĩtio mamu anyu nĩ yarire kĩandarũa kiumbu-inĩ gĩaku rĩngĩ nĩ marahandĩte nyanya citĩtwo kũu nĩkuo kũroneka kũhana burinji tingĩthũka cold room tondũ rĩrĩ harĩa kiumbu gĩaku gĩakirwo rĩ kĩrungu rwa ikondo
Gĩtũra kĩgunye-inĩ. Temperatures are always below 10 degrees. Yes. Kana ũgakora rĩrĩa ũrahinga thukuru rĩ, mũrahinga thukuru to mũthĩ kana next week wiki ĩno ĩho rĩ mũkĩhinga rĩ ĩrarĩ wiki ya kũgetha waru. Yes, mamu wanyu comfortable ũgakora arũranĩtie gwaku akara kĩandarũa agaita waru. Ngai. Na hĩndĩ ĩyo wenjeire nginya makeheria nginya gĩtanda. Yes. Na gũtirĩ rĩu akoraga rĩrĩ gĩtanda harĩa ũgĩthecithĩtie rĩ he ũrĩa ũcetithĩtie rwĩmbo rwaku wega atĩ ona woka no kũhingũra ndũratinda ũgĩka atĩa gĩkarutwo nginya rwĩmbo rũu rũkaimana. Rĩu waturagwo nĩ gũkorwo rĩrĩ rĩngĩ he kanyamũ gaku ũtarona ithaka waya ũkanegena mwambũranĩtie nginya wiring yaku ya cube macoke kwanja magũtere kanyamũ keo gatonekaga getagwo jack pin ya mĩena ĩna. Kwari jack pin ya mĩena ĩna yako ĩhana ũguo ndĩonekaga yarĩ na ka jack pin gaceke na kangĩ gatungu na kangĩ gaceke gagũca ũngĩkĩrire thimũ radio koĩ na betiri rĩ harĩ radio ciakoragwo na irima rĩa betiri rĩu nĩkĩo kaĩ jack pin ya mĩena igana ũcoke mamu wanyu akĩruta rwĩmbo rĩ nĩ arateire jack pin yona narigwo nĩ ndũ icio. Yes, wonekana mami mũrarutanirie ũrakinya ũrĩtie mami cia sabi cia nyũmba ũracienda ciake ngwendaga kũiga mabuku gakwĩra atĩrĩ sina thoguo kwĩna indo ciake ci kũu. Ũkarĩteithia karamu onokorwo mami ngwendaga kũiga tu mabuku ndiuma na ũru kũgũra ndũngĩona gwa kũiga nĩkĩ thoguo kũu nĩkuo araigire nyanya agetha. Ũhorete hau baba wanyu agoka kumbe baba wanyu ũguo ũkĩte rĩ aima kĩenda na ndoo igĩrĩ cihũrĩte nyanya ũrũgamĩte hau ũkĩũria mamu wanyu ciũria rĩ agakũria gathaiya aka nĩ mwahinga kĩige mabuku ũke tũthiĩ kĩanda akahingũra kiumbu gĩaku ũgĩthiĩ gũcũthia ũgakora nginya ũrĩrĩ gũtitũire kahana kahoro hĩndĩ ĩrĩa garĩtie mwena wa nyanya njĩru ndutu na kũhana gĩathĩ kagio wana makutano ngai wiga mũrakĩrutanĩrio screbo ĩyo ndimĩrĩ mami ona nginya jack pin yakwa ĩyo nĩ ndũ jack pin nĩ ndũ icio rĩu mwanyu ageciria rĩrĩ wamũria mbini rĩu akora atĩrĩ atige kũrerio nĩ mbini thoguo na igĩrĩ nĩ agũkũhe ĩmwe ibini mami arwĩmbo rĩu agakira kĩroko mami thoguo mũrathura nyũmba yakwa thito ndĩkomaga kũ mwanyu akaigua kwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũingĩria mbagi ũcoke ũthiĩ thito ĩyo ĩngĩ ũrore mĩrengeti yaku nĩ gũkomakoma nyanya ici ikũgĩrwo wiki igĩrĩ ciũkĩte. Mũroni no mũite nyanya gwakwa mimi mũtingaitire thito thoguo aronire kũu gaku nĩkuo kwĩna heho tondũ hĩndĩ ĩyo kiumbu yakĩtwo rungu rwa mũkorobia na me rungu rwa mũkorobia obviously riũa tirĩ ingĩ rĩu mathaa kwĩna tondũ kiumbu kĩrĩ ona mĩanya rĩ aeration ĩ sawa kana ikũmbĩ amina nyoe mũkwa mũmenete akorwo mwe nyũmba yakwa mũmĩtue thito ĩkaĩ njenga wagĩire gwaku gũkũ aconaka ti ũguo mami nĩkĩ mũtingĩnjĩka ũguo ũraregire kuoya mbũrũ nĩkĩ mamwanya kwĩra atĩ yambũrũ tũranie twatwara nyanya icio kũu nĩ kũrĩo nĩ mbĩa
Rukora mamu wanyu nginya mbica iria wambite kumena cia Celine Dion tondu ndio mundu aingira secondary niguo thio ukimenyaga ini ukamenya Chris Brown ukamenya uria acio Dolly Parton now na uthio ciikita ruthingo-ini riu he mbica ringi woete njega ya mundu ku inspire migaika mwake mbonire nginya mbica cia ruthingo wetekagia mamu wanyu ndari na zero chill ringi ukorwo wa kanitha na ni wacurĩtie kabica keho wahetwo ringi ge success ka Jesu cenjagia ni kambure matiratambũra nginya mũrũ wa mũndũ ringi ya kabica wĩigĩte hau kia ũrĩa gĩa Chuck Norris mwana korobosta ena korobosta kana rabo rabo 3 agakieheria abiga mura keheririe nginya mbica ciakwa tiga mogira kioire mutigie mbica moya turonie tucieherie kuu toni kurehe nyenje irie nyanya naigua nike mbica ni gwetha ingi na hindi waririkana makuria wa irutite ma ni wathuragwo ni ngoro wamenya ucio riu ni mwaka ungi waheo wa gucokaniriria kiumbu giaku gicoke uria kira yes umenya ndungigia nginya time ya ku revise psychologically tortured koguo nä amenya na wacokanĩrĩria mũhingo ũngĩ wakora mamu wanyu aitĩte ikondo na bataraitha airwo bataraitha nĩ kwĩigĩtwo yes ĩguagĩa wakĩthia gwakora mamu wanyu comfortably Ngai mamiga mũrakaigire ngũkũ gũkũ hena mamu wanyu arĩthire harĩa ngũkũ wanyu ĩngĩkomereria aramĩarĩra wega ũrĩrĩ-inĩ waku matuĩte nyũmba yaku hacha ĩrakenda na 48